Ndeto ya kĩeha nĩ atĩ harĩ na mũthuri wathecanga mwendwa wake na kahiũ nginya akua nyũmba-inĩ ya gũkombora mwena wa Mũng'etho Juja, nake acoka gwĩtinia mũmero ona kahiũ kau. Nĩ ndeto tũgũkorwo tũkĩrũmanĩrĩra nayo ĩyo ĩ mwena wa Juja gũkũ kwa Mwangi wa mohoro, na akenya nĩ makorwo magĩthiĩ mwena ũrĩa wa comment section na makorwo makĩandĩka ũũ. Hena Mwangi Stanley akauga hii ndoa ya mapema ndio inaleta hii mambo yote, mnaoana kama hamjamaliza raha. Hena Martha Njuguna akauga ĩno thakame ndĩngĩitĩkire nyingĩ mũno. Hena Karanja Salim akauga woi kaĩ kũrathiĩ atĩa. Hena Silwaz Sales akauga huyu ali watch movie akaamua aifanye live. Gũkũ nĩ kwa Mwangi wa mohoro, ngakorwo ngĩkwĩhoya na gĩtĩo kĩnene mũno ũkorwo wĩ subscribe thĩinĩ wa YouTube channel ĩno.